Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ, tũgũcokerie ngatho na tũkũhoya we ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na taguo ũrakĩona mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mheshimiwa kuma kũrĩa Subukia, mheshimiwa Ngaruiya Junior. Karibu sana gũkũ. Ĩĩ kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ehe. Kwana atĩa mũrata wa wa Ciro wa Okirandi? Ĩĩ, ndirĩ na ũru. Ciro no aratindĩka. Ciro wa Okirandi nĩ mũrata waku mũno. Ĩĩ. Nĩ njũĩ, nĩ njũĩ nĩ akorwo e mũrata waku Ciro wa Okirandi. Kana nĩ ũgũgĩkana? Ah, Ciro nĩ mwega by the way. Eh? Ciro nĩ mwega mũno. Nĩ njũĩ Ciro nĩ mũrata waku mũno mũno. Nĩ Ciro mũndũ nĩ- mwega. Ciro nĩanyanũraga rĩmwe. Ah, Ciro ti mũndũ mũru we. Ciro wa Okirandi ti mũndũ mũru. Nĩ mwana witũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na nĩ mũirĩtu wa gũkũ gwitũ Kenya. Ngai agakĩmũtanahĩra agagĩthiĩ bũrũri wa kũraya. Rĩu tũtingĩkiuga atĩ ti mwana witũ. Aca, na tũtingĩkiuga nĩ thũ itũ. Ĩhĩ, na tũtingĩkiuga atĩ ti mũndũ mwega. Aca. Nĩ mũndũ mwega. Na tũtingĩkiuga nyingĩ nĩ mwega. Nĩ arĩa akũrumia. Ciro. Ciro wa Okirandi. Ciro ana ndwara. Ciro ana ndwara mũno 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 mũno. No kĩndũ kĩmwe kĩangenirie kĩa gĩakwa niĩ rĩu tiga maũndũ maya mangĩ gĩa Ciro wa Okirandi nĩ mũthenya ũmwe augire Ngaruiya nĩ arĩ favor ya Ngai. Yeah, nĩ arĩ favor ya Ngai. Igũrũ rĩa mbaria tũmũhũraga rĩ, nĩ arĩ favor ya Ngai. Na Ngaruiya igũrũ rĩa kuga atĩ mugaga ti mũthomu rĩ, Ngaruiya Ngai nĩ amũteithĩtie agakorwo he level cigana ũna akinyĩte. Imwe citakinyĩtwo nĩ andũ arĩa mathiĩte na makathomera Magathoma. magathomera Linguistic. Yes. Mararia nginya Kĩnjeremani. Ah, tiga Kĩnjeremani, Kĩnjamaika. So Ciro akiuga atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ kĩndũ thĩinĩ wake. Ciro wa Okirandi. Akiuga mũndũ ũyũ mena kandere getagwo ĩtagwo Banya kana ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Banya. Banya. Ĩĩ mena Banya. Na Banya agĩ support ũhoro ũcio. Na Banya akiuga kũndũ kũingĩ twanathiĩ. Actually Banya nĩ mũrata wakwa mũno. Twanatonya kũndũ kũingĩ mũno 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 twanahungura nake mũno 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 makĩria ona thĩinĩ wa thirikari ĩno. Ona rĩrĩa William Ruto ethaga gĩtĩ kĩa president mũndũ ũgwĩtwo Banya. Na ona kũrũgama gĩtĩ kĩa Thubukia hĩndĩ ĩyo Banya arĩ na wendi mũnene mũno. Kwanja nĩwe wanikagĩrĩria Ngaruiya ndũrũgame gĩtĩ gĩkĩ gĩa Thubukia. Ngaruiya harĩa rĩu tũkinyanĩtie na UDA na harĩa tũkinyanĩtie na mũthamaki wa bũrũri rĩ, I mean hĩndĩ ĩyo arĩ deputy, Ngaruiya gĩtĩ gĩkĩ tũgũthiĩ gũgwĩkĩra. Ona so that guy is your friend. Ona mũndũ ũgũkwĩra atĩ nĩ egũgũteithĩrĩria rĩ, mũndũ ũrakũhe kĩoneki, mũndũ ũrakwendithĩria wega rĩ, mũndũ ũcio ũgwĩtwo Banya. Ti mũndũ mũru, mũrata wakwa mũno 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 thĩinĩ wa Kenya rĩ ũrata. Tiga rĩu nĩ maũndũ maya mokaga rĩu ma kĩndũ gĩtagwo rĩu gũkorwo rĩngĩ tũtirĩ mwena ũmwe kwa ihinda rĩrĩ. He mwena ũrĩa ũra support na niĩ mwena ũrĩa ndĩra support na no nginya ũgĩtetere mwena waku. Twĩ hamwe ũrĩa ũragĩ support na no nginya ũkĩonanie gũkorwo atĩ ũrũgamĩte ki na mwena ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Banya nĩ mũrata wakwa nake Ciro wa Okirandi o ta ũrĩa mũrata waku. Ciro nĩ mũrata wakwa kũmwe nĩ njiguaga akĩaria fact na kũmwe ngaigua ngaigua arĩa maramũhe ndeto amwe ta mataramũhe ndeto iria cio. Twĩ hamwe. Hena arĩa hena andũ arĩa makoragwo na issue personal na mũndũ Yes. magathi magatwara ndeto cia maheni nake Ciro agũcirekereria o ũguo Ciro. Ĩĩ nĩ ũguo araheo na nĩ ma tondũ nĩ kũheo araheo. But imwe ciacio nĩ ikoragwo rĩngĩ na kaũma na he ciacio nĩwanyita ikoragwo nĩ mũndũ uma na wĩiru na angĩ mauma na mbara. Nĩwona ta ndĩna mbara nawe nyanjie gũkũhũra wanyita. Ta rĩu imwe ndaiguaga agĩka cia mũndũ ũgwĩtwo Betty Bayo imwe ciacio ciarĩ nĩma wanyita na imwe ciarĩ ngũmĩta atĩa nĩ ngwendaga kiugo kĩmwe gĩa gĩthũngũ ĩ nĩgetha ngĩkĩigĩrĩre kĩthũngũ nĩgetha kiugo kĩmwe gĩkĩingĩre but he kiugo ngwethaga gĩa kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa Oakland imwe ciacio imwe ahetwo Ciarĩ ciama. Ciarĩ ciama. No he ndeto nyingĩ mũno aheirwo Cia maheni. Citarĩ ciama. Nyingĩ mũno mũno aheirwo citarĩ ciama. Ta rĩu rĩa mũico ndokire kũmenya atĩ kĩ brother kĩarĩ wĩra. Yes, of course. Ehe. Eh, brother arĩ wĩra, mamu arĩ wĩra. Na nĩkĩo igua njĩtĩkanagia na Shiro rĩmwe andũ me wĩra. Ĩĩ. Eh, kũndũ kũmwe na kũmwe ngaregana nake. Eh, onake nĩ etĩkĩrire nĩ aficirwo hau. Yes. Tondũ eh, njũragia narĩ korwo Shiro nĩanjethire. Ndimũragia narĩ korwo ũcio nĩanjethire. Ũmwe ciothe ndeto. Tondũ maũndũ mamwe na Shiro aragia ma megiĩ mũndũ gwĩtwo Bayo. Maingĩ ona mamwe ndamoĩ. Ngwĩre ma, mamwe nginya mamu wao we mwene he ndeto nyingĩ mũno atoĩ. Yes. He ndeto nyingĩ mũno atoĩ. Na ona mũrũ wa nyina ũngĩmũria nĩegũkwĩra. Ona mũthuri wake Tash ũngĩmũria nĩegũkwĩra. Twĩ hamwe? Tondũ niĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Bayo nĩ twarĩ nĩ twarĩ ũrata mũkĩru. Nĩ twatonyanĩte thĩinĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Bayo na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa JP. Shiro nĩ matonyanĩte na mũndũ ũgwĩtwo Betty. Betty mũno. So korwo nĩ ahotire gũkinyĩra Shiro, nĩ angĩamenyire ũma mũingĩ mũno na amenye andũ me wĩ me wĩra. Korwo nĩ ahotire kũnginyĩra, ĩ icio rĩu ciaragio na marakara na ciathire ciaikũrũkire. Nĩ angĩamenyire still kũrĩ andũ me wĩra but tondũ ndeto icio nĩ ciakinyirio, njiguaga nĩ ciakinyirio igoti-inĩ ũrĩa itoĩ kana nĩguo. No kĩrĩa njũĩ nĩ ikoragwo kũrĩa kwa ũthuthuria wa rũhonge rwa ũthuthuria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twetereire mũthenya ũrĩa makanĩrĩra nĩgetha hĩndĩ ĩyo Kenyans mamenye atĩrĩrĩ ndeto imwe ciaririo marĩ maheni. Na hĩndĩ ĩyo nĩ njugaga rĩu ciarĩkia kwanĩrĩrwo nĩ ngoka. Na nĩ ngoka na nĩ ngera andũ amwe nĩ mwekire ũru nĩ kũhũrithia Ngaruiya, nĩ mwekire ũru nĩ kũhũrithia Shiro, na nĩ mwekire ũru nĩ kũrumithia aini tondũ mwamarumithĩirie tũhũ nĩgetha inyuĩ mũthũkũme na nĩgetha muone kĩndũ. Tikuo tuma. Wow, yeah. Hau he kaũndũ ndathoma ona niĩ no njetereire. Nĩ tũrĩũka, tũrĩũka, tũrĩũka mũthenya ũmwe ũguo tũhoreire na nĩkĩo wona rĩmwe twakirire tondũ maheni mangĩario mũno rĩ, matuĩkaga ma. Yeah. True. Na maheni mangĩario mũno ũkĩrehe ma ndĩkoragwo ĩna hinya tondũ maheni nĩ mathire mũno makĩria. No ma nĩ ĩriumĩra ma na kĩhoto nĩ kĩriumĩra kĩhoto. Wanyita? Kĩrĩa kĩo na kĩrĩa genuine. Kĩgiĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo Betty Bayo. Yeah. Ngaruiya andũ makũmenya mũno siasa-inĩ rĩrĩa wainire rwĩmbo rwa Kawanjikũ. Ĩĩ na UDA. Ĩĩ hihi mbere ĩyo rĩ, nĩ warĩ na meciria ma ta rĩngĩ nĩ ũkarũgama kana we watuire matua ma gũgatuĩka mũmbunge rĩ, ũkĩona andũ a kwanyu nĩ marathĩnĩka ũmateithie ta MP? Hĩndĩ ĩyo ya Kawanjikũ rĩ, nĩguo andũ mamenya makĩria through gĩsiasa. No nĩ ndarĩ mbere ĩyo, ndehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, njamba itũ twendete mũno, former mũmbunge wa Gatũndũ na former CS witũ wa Trend twendete mũno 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 mũno, na mũndũ ũrĩa wanĩrĩire nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ, njamba ya rũrĩrĩ. Na Moses nĩ anderete mũno gĩsiasa, mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria. Moses nĩ anjĩtire hĩndĩ ya Mbere Iko Sawa. Mbere Iko Sawa yarĩ yarĩ kĩndũ kĩndũ kĩhana rĩrĩ, ngũgũtarĩria kĩhana atĩa, no kwĩna kwĩna UDA. Ũguo ũronire twĩna kĩndũ kĩngĩ twĩna movement ĩngĩ ĩreĩta Kumi Bila Break. Noguo twarĩ na na movement hĩndĩ ya Uhuru yeĩtaga Mbere Iko Sawa. Na nĩ kwarĩ movement ĩngĩ yetagwo Uhuru nĩ witũ. Na nĩ kwarĩ ĩngĩ yetagwo Warembo na Uhuru. Wanyita? So nĩ gũthondekagwo ma movement macio ma ma gĩsiasa. So hĩndĩ ĩyo nĩguo twathiũrũrũkaga na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria. Tũgĩthiĩ tũgĩthiũrũrũka Kenya ĩno yothe gũtirĩ handũ tũtahurũkire tũtatonyire gwetha gwethera mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩtĩ rita rĩa mbere no na rita rĩa kerĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo siasa cianjĩrĩirie kũnyingĩra. Na hĩndĩ ĩyo tũkĩmenya rĩu mũno na ateti na kũina. Na na hĩndĩ ĩyo mũrata wakwa araina rwĩmbo rwa Tano Tena, mũndũ ũgwĩtwo Ben Githae. Wanyita? Nani no ndarĩ na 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 rwetagwo atĩa rwĩmbo rũu? Rwetagwo rwetagwo atĩa? Rwarĩ rwa kĩama. O rwa kĩama kĩa UDA. Wanyita? Na rwarĩ rwa gĩthweri. Tũgĩũka ningĩ tũkĩina rũngĩ na mũndũ wĩtagwo Charles, etagwo Charles Konde. Na mũndũ ũgwĩtwo Apostle Ayub. Ũinaga mũndũ mũrathime. Still tũkĩina rwĩmbo rwa siasa. No kĩrĩa gĩatũmire hungure mũno nĩ rĩrĩa ndakoragwo thĩinĩ wa rori icio ciothe nĩ niĩ MC wa ateti othe. So tũgĩũka gũkinya Kawanjikũ nĩ ndakoretwo ambunge aingĩ rĩ, magongona mao main nĩ niĩ MC. Guothe ona gwa Gachagua ti rĩmwe ndanakorwo ndĩ MC wake kũrĩa gwake Mathĩra. Wona anjĩtĩte. So nĩkĩo ũiguaga ngĩaria mũno cia Gachagua ũkamenya nĩ ndĩmũĩ makĩria. Ndĩmũmenyaga mũno makĩria. Nĩ ndagĩthiũrũrũkire tũgĩgĩthiũrũrũka tũgĩũka Uhuru akĩingĩra rĩa mbere akĩingĩra rĩa kerĩ. Tũgĩũka tũgĩtuma ndũgũ rĩu na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Nake William akĩona njamba njega. Na ũngĩririkana handũ hothe William Ruto our president e deputy president kũndũ guothe mbere ya arie nĩ niĩ ndamũikagĩria na kĩgoco kana rwĩmbo ruothe. Kũndũ guothe. Actually kĩrĩma-inĩ guothe nĩ niĩ ndamũikagĩria. So nĩho twatonyanire na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto na tũgĩtuma ndũgũ nene mũno mũno mũno. Ndirikana kiugo mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto anjĩrire, anjĩrire gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũrata wa mũndũ. Yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtuĩka mũrata na mũndũ. Akĩnjĩra kiugo kĩega mũno na gĩthũngũ. Akĩnjĩra Ngaruiya, I want you to be my friend. Nĩguo? Thaa icio arĩ deputy president. Yes, arĩ deputy. Wanyita? I want you to be my friend. Even me. Eh? Mwathani agocwo. Amina. Ngai anene. Amen. Agocwo Ngai. Kumio Jesu. Tũthiĩte wega. Biũ. Tũhoreire wega. Ĩĩ biũ biũ. Twĩ hamwe. I want you to be My friend. my friend. Na ningĩ mũrona niĩ no nyende gwĩtuĩka mũrata waku. Twĩ hamwe. So mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ tũgĩtuma ndũgũ ndũgũ itũ ĩkĩingĩra gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga atĩ Dr. William Ruto is my friend. Yeah. Tũgũthiĩ ũguo kahora nĩgetha mwĩroreri rĩu ũmũthĩ tũroka kwarĩrĩria political journey yaku. Nĩ wakinya Ruto nĩ watuĩka mũrata wake twaingĩra siasa. Nĩ tuoka Kawanjikũ. Kawanjikũ rĩ, mũndũ ũrĩa kĩamba ũngĩoire gĩtĩ kĩu etagwo Karĩri Njama. Na I think ona William Ruto no wendete. Wanyita? No nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ a respect kana nĩ arecirĩria atĩ tondũ Uhuru e thirikari-inĩ nĩ agakorwo atĩ Uhuru nĩ akahotana gĩtĩ na andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ makahotana gĩtĩ rĩ. Wanyita? Na hau point ĩyo noho njĩraga andũ arĩa marũmĩrĩire Wamunyoro. Tigai gwĩciria atĩ Wamunyoro atĩ nĩwe ũgatũma mũhotane itĩ. Ingĩrai kwa Wanjikũ. Thiĩi mwarie na Wanjikũ. Wanjikũ amũthikĩrĩrie na inyuĩ mũthikĩrĩrie Wanjikũ. Wanjikũ nĩwe ũkamũhe itĩ. Na if you remember mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Nyandarua mũtumia wĩho we, augĩrĩirio e ngari-inĩ ya Wamunyoro Raia akĩmũrega. Do you remember? Ĩĩ handũ hegwĩtwo kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Wamũhĩa. Mũndũ arathimwo na ũrĩa araruta wĩra. Ĩĩ niĩ ngĩmũrega. Gũtiramakania wĩ mwena ũrĩkũ. Raia ĩkĩmũrega, gũtiramakania nĩ ũrĩa ũkũiguithania na raia ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Karĩrĩ Njama agĩciria atĩ nĩ akahotana gĩtĩ Nĩ ũndũ wa Uhuru. Nĩ ũndũ wa Uhuru. Twĩ hamwe? Ndahotanire gĩtĩ kĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Kahanjikũ nĩguo gokire ke mwana wa single mother. Na okĩte na rĩtwa rĩtagwo etagwo John Njũgũna Wanjikũ. Wanyita? Rĩrĩa niĩ ndaingĩrire kũndũ kũu, twatonya kuo na ambunge arĩa marĩ kuo arĩa twakĩrĩ nao hĩndĩ ĩyo, ta mũndũ ta mũndũ ũgwĩciria naihenya na ta mũtungi, nĩho ndeciria rĩtwa rĩu John Njũgũna Wanjikũ rĩtingĩrĩa. Na hĩndĩ ĩyo Ruto rĩ, nĩ kwanĩrĩra rĩu ena kĩama gĩake, no yarĩ Jubilee, nĩguo rĩu ena kĩama gĩake kĩretwo UDA. Nĩwanyita? Na gaka nĩko ka first born na twakoretwo twauma Juja. Nĩkuo kwa Kaiburi nake akoretwo athurwo. If you remember, na athurĩtwo na kĩama kĩa Moses Kuria kũrĩa. So kĩama kĩa Moses Kuria gĩtingĩarĩire kũndũ gwĩtagwo Kĩamba. So haha rĩ, nĩho ndokire na mamwĩta John Njũgũna Wanjikũ, ngĩũka nĩ ka Wanjikũ na UDA, wanyita? Ah, ngĩkareke. Ũguo we nĩwe wa inventire rĩtwa Kawanjikũ? Yes, Kawanjikũ. Na UDA nĩ Kawanjikũ na UDA Kĩamba guothe nĩ UDA. Kajiko ehe na UDA wanyita ah Jubilee matikĩrĩ makĩona ũrĩa monire kaikagĩra nginya ihĩĩ Makiona makiona rũkũngũ. Karĩria njĩra baba reke ngwĩre kari tondũ mũrata wakwa mũno rĩ karĩri njamba rĩ he mũthenya anjĩrire atĩrĩrĩ rĩu na gũkũ thutha rĩu tũrĩkĩte maũndũ ma ciaca na ndũĩ na Kawanjikũ andeithia na ndũĩ kari oĩ mũndũ mwega nĩaheire kĩndũ Kenya wĩ mũndũ mũru kau karwĩmbo reke ngwire ĩ Nĩko kamũinũkirie. niĩ no ngũthitange ngaroiya tondũ nginya niĩ ndĩ toro ĩ ndokagĩra kau Kawanjikũ aitie nĩko karaina mũtwe na nĩ niĩ ndĩrathurwo Na nĩwe- Kajiko wathiĩ he ciana warĩkia gwĩkora ũkĩhĩtũka ũkaigua mauga Kajiko nayo ndiĩ atumia othe reke ngwĩre na macuka Ah, wewe karĩaga ĩ Reke ngwĩre reke ngwĩre nĩ gathire gathiaga gakĩingĩria Kawanjikũ actually Kawanjikũ ndingĩthũra kuga atĩ 40% eh, ya gĩtĩ gĩa Kawanjikũ hatingĩaga Ngaruiya. Yes. Wow. Hatingĩaga Ngaruiya. That's very interesting. Na mũgĩcoka thutha rĩu mũkĩhũra campaign cia Kuma hau UDA. rĩu tũkĩingĩra ciaca cia gũgĩthiũrũrũka kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya yothe, tũgĩthiĩ Kenya yothe, tũkĩambĩrĩria gwethera mũndũ ũgwĩtwo rĩu now William Ruto kura. Na Ngai agĩtũteithia tũgĩethera mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kura na akĩhota. Na nĩkĩo njugaga nĩkĩo ona niĩ ndikuaga ngoro, niĩ ndirĩ ndarũgama mwena ona ũmwe, mwena ũcio ũkahotwo, aca. Niĩ ndirĩ ndakorwo mwena ona ũmwe Wa kũhotwo. niĩ wa kũhotwo. Niĩ ndirĩ ndetĩkĩra atĩ ngorwo atĩ handũ atĩ nĩ ithuĩ tũrahotwo, aca niĩ ndihana ũguo, ndirĩ ndetĩkĩra tũhotwo na nĩkĩo ndĩrakwĩra even 2027 our candidate Nĩakahotana. Able president witũ ũguo William Ruto reke ngwĩre ma Ngai nowe. Na ihinda rĩrĩ rĩ, tũtanacoka thutha hanini, ihinda rĩrĩ ũgĩkoretwo nĩ ũkoretwo mwena wa Wamunyoro na ũgakorwo mwena wa Ruto, nĩkĩ gĩatũmire ume kwa Wamunyoro ũcoke kũrĩ Ruto? Kana nĩ hau ha kuona Nĩ kuona nĩ kũhotwo? Acha nĩ kuona mũndũ ũcio gũtirĩ kũndũ ũratũtwara. Yes. Ũngĩnjĩra tũke twĩke interview rĩ, ũcoke ũnjige harĩa bara atĩ nĩyo studio yaku rĩ, nĩ kuona mũndũ ũcio rĩ, nĩ kwĩrerera ũrerera. Ĩni. Andũ a ngwĩre ũndeithie twake studio. Kwĩrerera ũrerera. Na rĩu nĩ kuga atĩrĩ wanjĩta ngũteithie gwĩka atĩa? Kwĩrera. Yes, mũndũ ũcio nĩ kwĩrera arerera thĩinĩ wa kĩama-inĩ gĩake. Tondũ ndakĩrĩ akorwo Mũnyo ndarĩ akorwo na kĩama. Nĩguo? Kĩama gĩkĩ arenda tũgĩkũrie. Ĩ niĩ nĩ ngũrĩirie andũ aigana ũna ciama na niĩ ndirĩ ndona ũteithio ĩ wĩgiĩ ciama icio gũciteithia. Twĩ hamwe? Hau reke tume hau twĩ hamwe. Twĩ hamwe. So now niĩ ndingĩgĩikara hau ngũteithie gũgĩũkĩria ciama ciaku kana kĩama gĩaku na nĩ ũraremwo kũbanga. Ndũgĩbange nĩgetha nani gwakwa gũkĩnunge gĩtũngũrũ na gũtingĩgĩtuĩka we nĩ kũbanga ũrabanga arĩa angĩ we kĩbeti kĩingagĩre mwena waku na niĩ gĩtiringĩre mwena wakwa. Ĩ mũndũ he hĩndĩ Ben Githaini ainire akiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kwendwo na kũhũthĩrwo ũru. Twĩ hamwe? Koguo hĩndĩ ya kwendwo rĩ nĩ sawa, hĩndĩ ya kũhũthĩrwo ũru rĩ tiga kũhũthĩra ũru. Wemenya. Tiga kũhũthĩra ũru. Tũrĩ o hau ha gĩbeti rĩ, hau nĩho ndĩrenda njoke. He mũini wĩtagwo Ringtone Apoko. Ringtone aheanaga story atongire agĩtuĩka billionaire rĩrĩa mekaga campaign cia Uhuru nĩ mathiaga magĩthiũrũrũka Uhuru atanatuĩka president na akĩrĩhwo mbia nyingĩ mũno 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 na hau nĩho atongeire. Hihi campaign ici mweka cia Ruto nginya akĩingĩra president rĩ, gĩbeti nĩ kĩarĩ ho tondũ he hĩndĩ tuonire gabica gaku wĩ kanyeki-inĩ. Kwarĩ kĩbeti, yes kwarĩ kĩbeti. No niĩ ndarĩ loyal ũndũ ũngĩ, rĩu reke ngwĩre ũgĩ ndwambagia, ũgĩ ndũrĩ wambia ona hanini. Koguo no wahũthĩrirwo handũ. Ĩĩ harĩ handũ ndahũthĩrirwo no ũgĩ ndwambagia. Ũgĩ ndwambagia, nĩ hagĩe mũndũ ũkũnjĩta rĩu, hagĩe mũndũ ũkũnjĩta twĩke karamu na karatathi. Mũikare. Mũini ũcio nĩ ma ũguo nĩ ũhoro wa ma, na to ũcio kũrĩ andũ angĩ metagwo a Big Ted. Eh, tuko na waimbaji wengi sana andũ metagwo a Bahati. Wanyita? Eh, aingĩ ao mateithĩkire hau. Arĩa metagwo a Iggy Iggy, eh, mateithĩkĩire hau. But to me, niĩ ndoĩ atĩ meciria makwa, ndarĩ loyal atĩ rĩu tũretha thirikari. Okay, na nĩndaiguithĩtio mũno mũno nĩ arĩa manjiguithĩtie atĩ tuoya thirikari ĩno Ngaruiya ũgakorwo Wĩ thĩinĩ. wĩ thĩinĩ na wĩ handũ hega mũno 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 mũno. But ndiũĩ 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 rĩmwe ndirakwaria cia ciũi tondũ maybe harĩa ngoragwo ũmũthĩ rĩ tiho ndeciragĩria. Ngai no akĩndeithĩtie na njĩra ciake ĩ, tondũ nake Ngai nĩ mwega na ti mũrĩa ng'ũũrũ, no harĩa ndeciragĩria atĩ nĩho ngakorwo rĩu. Na nĩkĩo gĩatũmĩte wona mũndũ ũgwĩtwo Wamunyoro oka anjiguithia, anjiguithia wega biũ. Na ngĩona tarĩ ma, ngĩcoka gwake. Akũiguithirie na nĩwe arũgamire mathiko-inĩ akiuga wĩna wabici igĩrĩ. Nĩ wamenya ona niĩ ndendaga mũno njoke wabici icio ngarigwo atĩrĩ Karuiya nĩguo. Nĩũĩ mũthuri ũcio kĩrĩa ekaga thĩna wa thĩna wa Wamunyoro? Wamunyoro ti mũru, ĩĩ na nyanĩrĩre kamera, Wamunyoro ti mũru. Yes, nĩ mũthuri mwega mũno na nĩ wa gĩkũyũ-inĩ gũkũ gwitũ na nĩ mũgĩkũyũ. Wanyita? Na nĩ ũmwe mũtongoria ũmwe ĩ gĩkũyũ-inĩ. Twĩ hamwe? But Wamunyoro thĩna wake nĩ ũmwe tu, nĩ kanua gake kuongerera cumbĩ. Angĩgana ngũbia ĩno, ĩno amĩgane Ngai, no ũmĩethe kũrĩa ĩrĩ. Angĩmĩmenereria, ĩno mĩmenererie. Auge ona ndĩngĩkunĩka riũa. Auge ndũbatiĩ gwĩkĩra ngũbia nĩ ũru. Wekĩra nĩ ũgũcinwo biũ gũkĩra ũtarĩ nayo. Nginya mĩkiha ĩno gũkũ ũguo nginya maitho wanjagia gũtuĩka tũgunyĩrĩrĩ. Ma Ngai ũkũmena, ũkũmena ta hiti ngũbia ĩyo. Ũcio nĩwe rĩu Wamunyoro. Twĩ hamwe? No angĩkwendithĩrĩria na nĩgetha wĩtĩkie mũndũ ũcio reke ngwĩre na niĩ reke ngwĩre kĩa biũ. Mũndũ ũcio ta ũngĩririkana akĩhũra Uhuru Muigai wa Kenyatta, amũhũraga kuma ngoro-inĩ yake thĩinĩ. Twĩ hamwe? Kuma ngoro-inĩ thĩinĩ na atua kwanũra anũraga biũ. Ndweciragia nĩ angĩaugire sorry mũthenya ũmwe kũringana na Ndĩcirĩtie nĩaroka kuga nĩ sorry rĩ, if you remember Kasarani agũthĩire Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ĩ? Hau ona ndagwetire ciugo ithathatũ kĩa mũgwanja kĩarĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Amwanũrire Uhuru aikarĩte hau. Nĩ ma kana maheni? Akĩinũka. Atongoria me hau. Ma bũrũri Ma bũrũri mothe, bũrũri wothe, kĩgio news ciothe ciarĩ ũrĩa wa Munyoro ahũrire mũndũ gwĩtwo Wanyita? Nake President William Ruto rĩ, okĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere ekire, ambire kũhe Uhuru wĩra. Hau. Ambire kũmũhe wĩra, akĩmwĩra mũthuri ndũkũinũka. Aca, akĩmũnengera wĩra. Nĩwona icio nĩ indo igĩrĩ tofauti. Tuoka rĩu ũhoro wa obici igĩrĩ rĩ, hĩĩ mũthuri mũthuri agwetire obici igĩrĩ reke ngwĩre, ona niĩ ndaiguaga rĩu ndĩnacio. Wamenyaga rĩu hau nĩ Ũtukũ ũcio itagĩkomire mũciĩ we no ũkome. Aca. Wĩna wabici igĩrĩ. Atarĩ kũrara celebration mũkenete nĩ wabici igĩrĩ. Tũreke ngĩkwĩre Ngai na nĩ maheni Ngai baba ngenire tũhũ mũthenya wa mbere. Kwanja mũthenya ndethithĩtie hau State House ĩ. Ngĩkora Mbaruya. Habari kijana? Nzuri. Unaitwaje? Naitwa Ngaruya. Hey, nimekuja nimekuja ofisi. Ile ofisi yangu. Ile ofisi yangu. Ngwĩra ũrĩa ndonire ndũkanete Ngai hatiarĩ kamera. Gavana nilipewa ofisi jana. Yes. Niko na ofisi, niko na ofisi hapa. Ngĩrwo sasa hatukatai uko na ofisi. Nĩ menyaga nĩ njũĩ gathauti kau. Hatukatai uko na ofisi. Hatukatai uko na ofisi. Yes. Lakini kitu ya kuonyesha uko na ofisi iko wapi? Hey, thimũ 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 thimũ. Hey. Angalia mpaka Gachagua akisema. Si ndio huyu? Eh, Karuya. Ndio si ni mimi, si unaona ni mimi huyu. Si unaona ndio huyu. Na ndio huyu. Si ndio Ndio huyu huyu. Ndio huyu Gachagua anasema niko na ofisi mbili. By the way, hata sio hii niko na ingine Harambee House. Yes, sio hapa tu. Ah. Kijana. Nĩguo ndagweterwo. Hĩ. Ĩ gĩkĩhana ta gũkĩũmia mũtwe tondũ rĩu rĩ, ti gĩkĩone obici. Ndaiguire Kiprono. Kiprono agĩtwo. Ni kuja. Hii kijana amekuja ako na ofisi mbili. In short, ngĩehera hau rĩ, nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndonire. Ngĩgĩikara gũkũ na kĩo thimũ-inĩ tũ message ngarũiya karũhĩ gũkenererwo nĩwe nĩwe ngarũiya, nĩndatunyirwo mbia cia Uhuru, he mbia ciakwa itarĩhirwo, he contract twarĩ nayo na hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru, mbia icio no nyende kũrĩhwo, nyonia connection, ndwara obici, ndĩrenda kuona Gachagua, ngarũiya ndĩrenda gũka obici yaku, ngarũiya ndĩna gĩkundi kĩa andũ ikũmi me haha, ona nĩmanjĩrĩte nĩmekũnengera 200,000, ũmare kũu obici yaku tũmiti nawe, ndĩna obici. Ngaruiya haha he mirioni citũ ikũmi ciũrĩte, rĩu haha na ngaruiya cionekana he mirioni igĩrĩ ũkũrĩa hau, ona 20% tũtirĩ na thĩna, tũke wabici rĩ, niĩ ndĩna wabici. Wa mũico ndamũria atĩrĩ, rĩu ndigithia ngoma, wabici yakwa nĩ Homeland na Blue Spring. Wanyenda wanyenda ũngore Blue Na nĩ ma Spring, nĩ igĩrĩ. ĩni na ũngore Homeland. Kũu nĩkuo wabici yakwa niĩ. Ndathiĩ Homeland kũrĩa gathubu, kũnyua gathubu na kũrĩa mũtura na kũrĩa mũtwe. Wanyita? Ngathiĩ Blue Spring kũnyua ucumbuko. Nĩ wageretie hau nĩ wageririe ta rĩngĩ kũhũrĩra mũgathe His Excellency. Tũracemania Deputy President. tũracemania nake tiga kũmũhũrĩra kũmuona ona thiĩ thĩinĩ wa Facebook ciakwa nĩ ũkuona twĩ nake nginya ndege-inĩ yake. Ngamũkinyĩra mũnene. Ndathiĩ kũrĩa Harambee House rĩ, niĩ ona ngĩti-inĩ mũnene ndiraingĩra. Ĩĩ na ndaingĩra no ngorire mũgĩkũyũ witũ. Twĩ hamwe? Kana mũkalenjini ũnjũĩ. Ĩĩ koguo mũnene rĩ, ndũkiuge obici kana ndũĩ. Ngĩcemania na kandenge ndata yakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũnene ũyũ ndamũkinyĩra na njĩra ngarũia we ngojea we ngojea. Niĩ ndiũĩ nĩ kĩbindi ndathakirwo. Kana ndata yakwa rĩ, ngĩmwĩra hĩ ndĩrenda wabici ĩmwe rĩ kũrĩa igũrũ, akĩndara akĩnjĩka ũguo ĩ, ũka kũrĩa Harambee House ĩ, twethe kĩnyũmba kũu ĩ, tondũ andũ a Uhuru nĩ maraumire ĩ, nĩ wanyita? Na andũ a mũndũ ũgwĩtwo Ruto arĩa mararĩ kuo ta aruti a wĩra a deputy president nĩ maragĩthiire State House ĩ, so kwĩna kwĩna vacancy ya nyũmba nyingĩ mũno. Hĩ ũka wĩ mũndũ ecetaga kamwe na agaikara kũ? Na agaikara kũu. Rĩu rĩ nĩ wakĩona nyũmba nĩwe ĩno, no rĩu nĩ kĩhoro. Ũgwĩka atĩa? Na ndũrĩ nginya na mbia cia kũ. Na ndũkĩrĩ na mbia cia gwĩthondeka nyũmba ĩyo, nĩũĩ kĩrĩa gĩtĩ kĩa plastic kana ndũĩ? Na rĩu ningĩ o kũu rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ wabici ĩyo rĩ, nĩ wa Mũnyoro. Ũguo rĩ, na nĩ wa Mũnyoro reke ngwĩre, mũthuri ũcio gũkũ thĩ, gũkũ kwenda kũmenya maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩ akoragwo e sawa mũno. Wa Mũnyoro, wa Mũnyoro, no amenye mũndũ wa mbembe, mbembe ĩyo yumire kũ, na mbembe ĩyo ĩrendio atĩa, na ũrarĩa kĩ. Ĩni mbembe-inĩ ĩyo. Aya. Gũkũ ngiraũndi ũguo ũguo, ngiraũndi ĩyo yaugaga ngiraũndi. Niĩ ndiaria ũhoro wa ngiraũndi njagia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Wanjikũ. Ngiraũndi yaugaga ngiraũndi ĩyo ĩyo gũtonya yaugaga. Reke ngwĩre, no oke wabici icio ndagĩka o yothe. Angĩrwo ĩ, mũnene nĩ okaga rĩmwe gũkũ kũrũra, acoke akorwo aigĩte gatĩ hau. Na nĩ ũĩ ritho rĩake rĩika rĩa gũkũrora ũũ rĩ, reke ngwĩre, message nĩ nginyu ũrĩa ũrerwo. Twĩ hamwe? Ũkamwona nginya akĩaria. Rĩu niĩ rĩ, ndiarĩ, ndang'eng'anire rothe ngĩkona wabici ĩyo, nĩho ngwenda gũkũrĩkĩria, ngwĩre niĩ rĩu ndiarĩ nayo, na gũtiarĩ, na marĩ maheni o ta marĩa mangĩ. So niĩ ndonire nĩ ngwĩrwarithia haha, wanyita ndagĩtarĩ wakwa akĩnjĩra Ngaruiya nĩ ũkũhurũka, Ngaruiya nĩ ũkwanjia ma pressure, Ngaruiya nĩ ũkwanjia cukari, Ngaruiya nĩ ũkwanjia kĩ, Ngaruiya the way rĩu kabica karĩa rĩu we wonaga. Wanyita? Onake akona hĩndĩ ciothe Ngaruiya rĩ, aikarĩte ũũ. Hĩndĩ ciothe Ngaruiya athiĩ aikarĩte atĩa? Tondũ ndirĩ na wabici, na andũ othe marona ndĩ level igũrũ na ndĩna kĩbeti, na ndirĩ nginya mbia. No ona gwakwa mũciĩ mũtumia rĩ, ndainũka hwainĩ rĩ, areciria ndĩ sawa. Tondũ nake nĩ akerwo ĩ mũtumia wa mũnene, mũtumia wa mũnene, nĩ mũraheirwo, nĩ mũraheirwo, arĩria mũthuri waku. Tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio ndanjũĩ no nĩoĩ mũtumia. Wanyita? So mũtumia nake akorwo akĩrĩ na ka pressure gake. Twĩ hamwe? Rĩu mũndũ ũcio ningĩ ona mũndũ ũcio nĩ kĩtango na nĩ kũngia gũtheri. Ngĩrĩkania nake. Ngĩrĩkania nake na ngĩeherera na ngĩanĩrĩria na obici cigana. Wanyita? No thutha ũcio rĩ, reke ngwĩre. Eherio rĩ, Mũndũ ũcio rũrĩmĩ Ngai. Cĩrĩrĩrĩ. Kengwĩre rũrĩmĩ. Niĩ anjiguithirie akĩnjiguithia mũndũ ũrĩa warĩ na thĩna ti niĩ nĩ William. Anjĩtire gwake rũcinĩ akĩnjiguithia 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 akĩnjĩra mũndũ ũrĩa warĩ na thĩna ti niĩ nĩ William tondũ mũndũ ũrĩa ũheanaga mawĩra nĩ William. Ai, akĩheanaga nginya wabici ya deputy president. Toguo ndakĩũririe ngĩkĩmwĩra mũnene atakĩrĩ William wanĩrĩire na nĩwe mũnene ithe ti ya Gĩthaĩ wahũraga wanyita ithe ti ya mũndũ ũgwĩtwo Samido wahũraga mũnene na Sir James no mũnene wake anagĩrwo nĩ kacha niĩ hau tũikarĩte nĩ William Ruto wanjĩrĩte nyanĩrĩre wanyita ngĩkĩmwĩra mũnene hau no ahĩtĩirie no ahĩtĩirie mũno no ngĩmwĩra mũnene he handũ nyingĩ ona itangĩgwĩtĩkia tondũ rĩrĩ o wĩ deputy rĩ nĩ ithuĩ twarũgama na kĩama kĩa UDA na twarũgama na thirikari no twĩna Muigai wa Njoroge twĩ hamwe korwo mũnene na we nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩrĩma rĩ ti William Ruto rĩ William Ruto is a president but you Mr. Munyoro nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩrĩma kĩa Mount Kenya na nĩwe mũgĩkũyũ witũ nĩguo na niĩ na Muigai rĩ nĩ ithuĩ twarũgama nawe na tũkarũgama na thirikari ĩno koguo ũkĩaria ũhoro wa kĩndũ ngaga gĩgwĩtwo atĩ arĩa mekwamba gũteithĩka nĩ arĩa rĩu makĩrũgamĩte na thirikari ĩno. Yeah, true. Eh, Na noguo augaga rĩrĩa moire thirikari. Ithe tiguo namĩtaga ya share. Wanyita? Ĩĩ koguo share cirĩ twambe tũgayane ũcoke aya angĩ marĩe. Wanyita? No rĩu handũ ha gũteithia Ngaruiya rĩ na gũteithia Muigai rĩ ambire gũteithia mũndũ ũgwĩtwo athire faction ya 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 mbere ya mũndũ ũgwĩtwo eh, Samido na ti Wĩirũ no agĩthiĩ kwa Samido. Samido arĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo akĩamba akĩ launch kĩndũ gĩtagwo foundation ya Samido. Ta thiĩ wĩke research yaku ĩ, amũheire mbia cigana? Twĩ hamwe? Bahati rĩ, arĩ mwena wa ODM, mũini ũyũ wĩtagwo Bahati, agĩthiĩ igongona rĩake Twĩ hamwe? Amũheire mbia cigana foundation yake? Ĩ atwarĩtwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Karen Nyamu. Ĩ twĩ hamwe? Ĩ Karen amũtwarĩte igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Samido. Nĩguo? Agĩthiĩ kwa Bahati. Ta tuĩria amũheire mbia cigana na ũnjĩkĩrĩre haha. Twĩ hamwe? Na mũndũ ũgwĩtwo Bahati arĩ wa ODM. Nĩguo? No ngũtarĩre aini makĩria ma atano a mwena ũrĩa a support ire e deputy president. Nĩwanyita? Niĩ na Muigai, Muigai abatiĩ kũheo wĩra mwega, Muigai amũheire kawĩra ka board. Twĩ hamwe? Amũheire wĩra wa board nake nĩ member. Ĩ kaba angĩakĩmwetheire wĩra ũrakĩingĩria mbia wegega kana akĩmũhe board ĩna mbia. Nĩguo? Ndinauga ndĩrĩ no board ĩyo kũrĩ Muigai wa Njoroge ti atĩ board ĩyo nĩ ũrĩa ĩteithagia Muigai. Muigai tiga nĩ favor ya Ngai akorwo nayo ya mawĩra make ma wĩini na still wĩini wake no ũtũraga muoyo Na bado no arerutĩra na no wĩra. arerutĩra wĩra wake ta rĩu ena biacara thaka mũno ũnjĩtĩkĩrie njuge ya iratũ harĩa Kiambu Road. Harĩa Kiambu Road wĩra mũthaka mũno Muigai na iratũ thaka mũno gũtirĩ kĩndũ atarendia ena ngũbia, ena iratũ, ena bag cia level ya igũrũ njega mũno, ena thaa, ena mbete, ena indo ciothe kĩndũ gĩgwĩtwo Muigai wa Njoroge harĩa Kiambu Road. So ona no nyende ũgerere ho mũthenya ũmwe. Ĩĩ nĩngũthiĩ nĩngũcera. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, tiga nĩ nduka ĩyo yake, tũbia twake acokanĩirie twa wĩini na kĩrĩa arona, akaiga gatuka ta kau rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wamunyoro ndamũheithirie kĩndũ gĩkĩ kĩndũ gĩngĩmũteithia, amũheire kabũndi o ũguo ka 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 ga kũmuonithia nĩ ta twĩ nawe na tũtirĩ nawe. Twĩ hamwe? Mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya rĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Wamunyoro e deputy president ona kĩu. Ndwekire igongona na agĩkũhe mbia. Ona kĩu kĩndũ ona kĩmwe. Ĩ? No mbia nĩ akũheire. Reke njũke hau. Kĩndũ ona kĩmwe gĩngĩnyitĩka kĩgiĩ wĩra. Twĩ hamwe? Kũrĩa ndamũbataraga arũgame naniĩ rĩ, niĩ ndiamuonire. Na nĩkĩo ũiguaga kũmwe ngoragwo na mbara na mũthuri ũcio. Haha rĩu hagwetagwo ũhoro wa mbia rĩ, ĩ 500 rĩ, mũndũ ũcio rĩrĩa ahagũrirwo, na niĩ ndanamũnyitĩrĩra kũingĩ mũno ona kũmwe atekũndĩha, na ũrie PA wake wĩtagwo Wamũmbi, ndanamũnyitĩrĩra kũndũ kũingĩ niĩ atekũndĩha ona ciringi ona ĩmwe. Ndanamũnyitĩrĩra kũndũ kũngĩ araheo tũmaguta twa kĩbaũ na kangĩrĩ gathate, na nĩ kega tondũ kwĩ mũndũ ũtarĩ, kana tiguo? So ndingĩ ignore. No wĩra ũrĩa ũrutire rĩ, rĩngĩ tumire mau Naroko, rĩngĩ tumire kũ, wĩra ũcio at least nĩ kawĩra karanindi at least ngaruya rĩ, heo kanyamũ ũkũhota gũteithia mũtumia waku na ciana. Ti hamwe? No 500 rĩ, tondũ nĩ makwa matikĩrĩ make ũkĩnengera nĩ makwa rĩ, kana tiguo? Na marĩ make rĩ, twĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩmorori rĩ, niĩ njugaga na nganĩrĩra maita 50 igongona nĩ ndabangĩte. Ndanĩrĩithirie rendio-inĩ igĩrĩ, ceceni igĩrĩ wiki ng'ima. Nĩ ndarĩhĩte advert na mũhuko wakwa, nĩguo? Nĩ ndarĩhĩte room na mũhuko wakwa, nĩ ndekĩte road show yathiũrũrũkĩte matũra marĩa mothe ma Kenya kuma Ruiru na mũhuko wakwa. Anjũra ndĩna aini arata akwa rĩmwe ndamera andũ aitũ nĩ muona ũrĩa ingĩikara, twĩ hamwe? Nĩ kũrĩ andũ aigana ũna mabatiĩ gũkĩrĩhwo. Nĩguo? Nĩ kwarĩ na njukua mũthenya ũcio, ĩ njukua ĩno dais, nĩ kwarĩ na tent, twĩ hamwe? Ciothe ka budget kau rĩ, nĩ karĩ gakwa hakuhĩ o mitana. So na rĩtana rĩakwa kwanĩrĩra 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 nĩgetha gũke rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wamunyoro rĩ, akĩona na akĩgĩa na ngoga ya gũkorwo nĩ ndĩmũcokanĩrĩirie andũ. Kũu ndingiuga 500 Nĩ kũrĩha. Nĩ kũrĩha arĩhaga wĩra rĩ, nĩguo nĩ kũrĩha arĩhaga wĩra. Yes, na nĩkĩo nginya rĩrĩa ndamwĩrĩte angĩkorwo nĩ ũrakĩmenda gĩkĩgĩre ĩ, nĩ gũkĩaria na arata akwa menye kũrĩa mbia ici tũgũkĩruta tũgĩkũnengere. Ĩ, but mũndũ ũcio nĩ akirie akĩona ĩĩ nĩguo, tondũ niĩ nĩ niĩ wa mbere mũndũ ũcio kũmũhe idea ya kũnyita thimũ ũguo akaria na mathiko me Mũrang'a e gwake mũciĩ, akahũrĩra mũndũ mũrata wake akaria na mathiko me Nyĩrĩ, twĩ hamwe? Akoya thimũ ũguo akahũrĩra mũrata wake agekĩrwo microphone-inĩ ũguo, if you remember that was my idea. Tondũ idea ĩyo nĩyo yahũthĩrire kũndũ gwĩtagwo Kĩmorori, do you remember? Ĩĩ, na ahũrĩra ngĩkĩra ngĩra ndegwa njirũ weka microphone aongee na watu na Wamunyoro arĩ mũthiru ngwĩre ma Wamunyoro ahagũrwo gĩtĩ-inĩ gũtirĩ mũgĩkũyũ ona ũmwe na ũnjĩre tondũ wĩ mũmemerekia waumĩrire barabara magĩka maandamano makuga mwana witũ nĩahagũrwo. Gũtirĩ. Nĩguo mũndũ witũ nĩahagũrwo na akĩhana ta thira biũ. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ ma? Niĩ njaragia fact ĩrĩa yo na ngwĩraga maũndũ ũcokaga kuona nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Wamunyoro akĩhana ta thira na nginya gwake Mathĩra gũtiaumĩrirwo barabara. Nĩgetha kuonania atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ mweka ũru, andũ othe makirire biũ. Rĩrĩa niĩ ndabangire igongona rĩa kĩmorori, andũ rĩrĩa maiguire rĩtwa Wamunyoro, rĩrĩa maiguire rĩtwa rĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, ũguo na tokorwo ndauma kwa JJ, wanyita? Ndauma kwa JJ akĩnjikia ka box, akĩnjikia ka box, akĩhenereria, akĩnjĩra twakinya kũrĩa rĩ, nĩ ngũrora kana nĩ ngũhota gũka kana ũrĩa ngwĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo agĩũka, mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njiru agĩũka, mũndũ ũgwĩtwo Eugene agĩũka. Ithuĩ matiarĩ hau. No mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ngĩmwĩra rĩu rĩ, ĩka ũguo ĩ, mageithie na thimũ. Nĩwanyita? Tondũ niĩ ndĩ mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari rĩ, ngĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njiru. Mũrata wakwa na wakiri nyendete mũno. Wakiri nĩwe waigĩrĩire ha? Rora intaneti-inĩ ciĩkuo. Na nĩ twekĩrire ona twarĩ kuo. Nĩguo? Andũ othe maigua ũguo rĩ, mũndũ ũcio agĩcoka igũrũ akĩmenya kaũndũ gaka nĩko ngũrĩa nako. Kau nĩko kariũkia mũthuri ũcio kĩhinda-inĩ kĩu akorwo e muoyo. Ĩ, kĩhinda-inĩ kĩu akorwo atĩ nĩarahota kũiguĩkana. Twĩ hamwe? No tondũ Ngaruiya nĩeherire hau rĩ, na material yarĩ ya Ngaruiya rĩ, na idea yarĩ ya Ngaruiya rĩ, niĩ ndona gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ niĩ ndeherera rĩ, ĩ, ĩrĩa niĩ ndeherire hau ndona gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, ũmũthĩ rĩ, mũndũ ũcio ngiraũndi yake thĩ, ĩyo ĩtaga ngiraũndi. Yes. Ai, andũ marakĩmũigua biũ. Mũndũ ũcio kũrĩ Wanjikũ ethĩ. Twĩ hamwe? Andũ nĩ mambĩtie kũmenya fact ya mũndũ ũyũ hatirĩ wĩra. Hatirĩ wĩra. Nĩ magũtwĩra hau comment section. Hatirĩ wĩra. Aca hatirĩ wĩra. Ĩ tũngĩaria ma. Hatirĩ wĩra. Wanyita? Tondũ mũndũ ũtakĩrĩ party leader rĩ, wa kĩama rĩ, wakĩnja kũndongoria na kĩama kĩu tũthiĩ kũ? Ti party leader wa DCP? No. Party leader no? No. Thiĩ wethe. Haya. Sawa, nĩ gwĩka Tondũ research tiwe party yakwa. leader rĩ, wakĩndongoria twathiĩ kũ? Ngũrie. Thĩinĩ wa kĩama ngĩrũgama Ngaruiya Junior tũrĩa ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia rĩ, kĩama nĩkĩo gĩbatiĩ kũndeithia. Yes. Twarĩkia gwaka kĩama rĩ, nĩkĩo gĩbatiĩ kũndeithia. Nĩguo? Kũrĩa no ririkane ngĩanĩrĩra ngiuga atĩrĩrĩ, arĩa marathiĩ kuo rĩ, nĩ gũkamwo marakamwo. Yes. Wanakamwo. Oh, handũ ha ũthiĩ ũteithĩke. Ũbatiĩ gũteithio nĩ kĩama na nĩkĩo ũraingĩra kĩama kĩu. Tũnyitane twake kĩama. Kĩama gĩkĩ gĩtũteithie. Rĩu kĩama gĩkĩ nĩ gũtũkama kĩratũkama. Nĩ gũkama kĩrakama arĩa marathiĩ kuo. Na kathĩ no Mũcoba nĩaraugire ũguo, Kaimbũri nĩaraugire ũguo, kairĩtu karĩa getagwo Karo ga Gĩthũngũri nĩkaraugire ũguo, kairĩtu karĩa kana gũkũ ka Kĩrĩnyaga, ĩ karĩa karĩ karĩa kagĩrĩte 15,000 no 25,000 thĩinĩ wa Nyota, wanyita, nĩkaugire ũguo. Ũguo nĩ ũndũ ndaugĩte mbere ya mauge. Tũratwarana wega? Ĩ thĩinĩ wa kĩama ĩ nĩ gĩbatiĩ gũkorwo atĩ kũrĩa angĩkorwo maroka gwakwa tau nĩ maroka gwakwa kũhũra actually ũnjĩre mũndũ ũcio rĩ, rĩmwe niĩ ndakaraga mũno no Wamunyoro tondũ rĩrĩ, tau aroka thukia purposely kũhũra ngaruiya. Ĩ mũndũ ũcio aumire kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ ĩ agĩthiĩ Mũrang'a agĩthiĩ kuga ngaruiya nĩ wa standard 2 we nĩ waiguire njĩra kana nĩ waiguire Ĩĩ nĩ ndaiguire. nĩ augire ũguo na kanua gake nĩguo ũnjie niĩ kanua niĩ nĩ hĩndĩ ndĩreruta kũrũgĩra ĩ gĩciaca nĩ hĩndĩ ndĩranjia gũkĩra nĩ hĩndĩ nyota yakwa ĩtagwo nyota nĩ hĩndĩ igũrũ Njata. Ĩĩ, nĩyo njata nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ wega na Ngai nĩamĩhete gwĩtĩkĩrĩka na favor ũcoke nawe ta mũtongoria ũke ũnyanũre twĩ hamwe mũndũ ũcio aikarĩte harĩa mathiko-inĩ ma, ma, ma nĩ mamu wa, wa, wa Gakuya ĩ nĩwaririkana mwe mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni women rep wa kũndũ gwĩtagwo Lamu ĩ agĩũka kuga kĩoneki gĩake na ngoro yake ũrĩa etĩkĩtie Mũthoni ahihinyagĩrwo mũthuri ũcio aikarĩte hau twĩ hamwe tondũ mũthuri ũyũ gũtirĩ kĩndũ atahũraga ndoĩ mũndũ mũnene ndoĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩekũmwanũra ĩ ndoĩ mũndũ mũnini ta Ngaruiya nĩekũmwanũra kairĩtu kau ka kau kana gũkũ ĩ augire karutwo ngurubu ciothe ĩ cia kĩama na mũirĩtu ũcio nĩkũigua aigua atĩrĩrĩ he mbia cia andũ ethĩ cia bũrũri wa Kenya ciraheanwo na nĩ mũthamaki wa bũrũri tondũ even today mũthamaki witũ nĩ William Ruto tũtirĩ na ũngĩ nĩ ũhoro wa ma mũndũ ũcio akĩhũrithia kairĩtu kau gakĩingatwo gakĩeherio thĩinĩ wa kĩama twĩ hamwe rĩu mũndũ o ũyũ eh, mũndũ o ũyũ nĩ ũkũmuona o rĩu ihinda rĩtarĩ haraihu arathiĩ thubukia purposely kũhũra mũndũ gwĩtwo Ngaruiya Junior kũnyanũra thubukia ũnjĩre niĩ na ndĩ o kamwana kanini Eh, Augire ũhoro wa class 2 nĩkĩ nĩkĩ aragũithia kĩra irathi ũguo rĩu ndũĩ nĩ rĩrĩ ngũthiĩ rũrĩmĩ rwake rĩ ethagĩra kĩndũ gĩothe gĩngĩtũma muone tarĩ oma twĩ hamwe mũthuri ũyũ rĩ ahũrire rũrĩrĩ rwitũ e gĩtĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ akĩhũra njohi iria ciendagio nĩ Agĩkũyũ akiuga nĩ njohi njũru. Ndirĩ mũnyui ĩ no nĩ njũĩ Tusker ti njũru, no nĩ njũĩ Prisoner ti njũru, nĩ njũĩ Muzinga kũrĩ Matero twĩ hamwe, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Vodka. Twĩ hamwe? Na nĩ njohi ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari. Na atakĩrĩ icio ahũraga na ahũraga ici cia Ahũraga irabu. Tondũ ahũraga njohi cia ahũraga irabu ehithanĩtie na njohi cia ibango. Tondũ if you remember na ngwĩra ũcoke intaneti-inĩ tondũ intaneti ndĩriganagĩrwo. Irabu cia Gĩkũyũ citũ nĩcio ciothe ciahũragwo na ikĩhingwo. Ndirĩ handũ ndamũiguire e kũrĩa gwa Kalenjin Akĩhũra. Ndirĩ ndamũiguire kwa Baruya akĩhũra na ũrie endia a irabu. We, Ahũraga kĩndũ gĩothe, gũtirĩ kĩndũ atahũraga. Kĩndũ gĩothe acemania nakĩo nĩ kũhũra hũra. But to me, niĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ndirarega gũtuĩka mũtongoria na ndirarega gũgũtĩa ta mũtongoria na ndirarega kuga nĩwe mũtongoria wa rũrĩrĩ, no no nginya ũikare ta rũrĩrĩ, no nginya ũtuonie njĩra ta rũrĩrĩ, no nginya weherie mũrũgamo, ũtũingĩrie ciothe, ũtũingĩrie ithuothe, ũingĩrie mbũri ciothe, ũingĩrie ng'ondu ciothe, ciothe no nginya ũtigĩrĩre ciothe nĩ ciahũnĩra gwaku. Nĩũĩ nĩkĩ Castro? We wĩ mũciari rĩ, mwana ũmwe ũciare wĩtagwo Ngaruiya nĩ mũini rĩ, ũciare ũngĩ wĩtagwo Njoroge nĩ mũtungatĩri rĩ, ũciare ũngĩ wĩtagwo Wainaina nĩ mũici rĩ, twĩ hamwe? Ũciange ũngĩ nĩ mũnyui wa njohi biũ rĩ, ithuothe tũrĩ ciana ciaku? Nĩguo? Ũciare mũirĩtu ũngĩ harĩa ũraciarĩra riko te mũtũme rĩ, waikara karehe kana rĩ, riko rĩ, nĩ kũmũhũra ũkũmũhũra? Ciana cia kũrehe na gũte ũgũte? Ũbatiĩ gũikara kuo ta mũthuri mwene mũciĩ ũrĩkũ? Ũyũ oke mũrĩu rĩ, menya ũrĩa ũkũmũhandle, ũyũ mũtungatĩri menya ũrĩa ũkũmũhandle, ũyũ ũngĩ nake wa gũciarĩra riko biũ rĩ, nake menya ũrĩa ũkũmũhandle, tondũ othe nĩ aku. Twĩ hamwe? As a mũtongoria witũ wa kĩrĩma, abatiĩ gũka kũmenya Ngaruiya ahana ũũ, nĩwanyita? Moses Kuria ahana ũũ, Mwangi wa Iria ahana ũũ, Maina Njenga ahana ũũ, na ithuothe nĩ kĩrĩma. Nĩkĩo wĩtagwo mũtongoria, nĩgetha ũcirĩrĩre andũ arĩa ũreka atĩa? Ũratongoria. Nĩguo? No gũtingĩtuĩka mũndũ ũyũ ũrahũra everybody na ndakwĩra ethubukia. Ako kwangu Subukia hii wiki na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arathiĩ Thubukia gwĩka nĩ kũhũra Ngaruiya. Aya, wiki ĩno tũrĩ. Wiki ĩno tũrĩ e Thubukia kũhũra Ngaruiya. Marĩkia kũrĩa gĩthii. Ndakwĩra kĩrĩkia gĩthii nĩ Ngaruiya. Yes. Na arathiĩ Thubukia purposely kũria atĩrĩrĩ, kĩmwana gĩkĩ gĩtagwo Ngaruiya nĩ inyuĩ mũgĩtũmaga? Kĩmwana na ũkathikĩrĩria ciugo ciake. Kĩmwana gĩkĩ gĩtagwo Ngaruiya rĩ, nĩ inyuĩ mũkĩraga gĩũke? Kĩmwana gĩkĩ gĩa standard 2 rĩ, gĩkĩ gĩa class 2 rĩ, kĩmwana gĩkĩ gĩtarĩ gĩthomu rĩ, nĩ mũgagĩthura? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na mũndũ ũcio abatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, kana one atĩrĩrĩ ta mũthuri, Ngaruiya rĩ, ena njata. Na angĩkorwo Ngaruiya nĩ arora rĩ, aranindi gũcipwo, nĩwanyita? Na gũthondekwo. Nĩguo atuĩke kĩndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Moi rĩ, githĩ ndagĩthondekire Ruto? Ruto ũmũthĩ nĩ mũthamaki wa bũrũri? Githĩ tiguo? Mũndũ ũgwĩtwo Moi ndathondekire Uhuru witũ? Uhuru nĩatuĩkire mũthamaki? Twĩ hamwe? Mũndũ ũgwĩtwo Moi Kanu rĩ, ĩĩ, ithe atũteithirie atongoria arĩa mekuo ũmũthĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, nĩ abatiĩ gũteithia rũrĩrĩ rwitũ na atwakĩre njamba. Wow. Thank you very much. Tũgũthiĩ ona mbere tukĩrĩkĩrĩria rĩu haha twehere biũ rĩ, nĩ mwarĩtie na president e deputy agĩkwĩra Ngaruiya, I want you to be my friend, nawe ũkĩmwĩra me too. Yes. I want you to be my friend. Yes. Even today is my friend. Yeah, your Yes. friend now is the president of the Republic of Kenya. Your friend nĩ agũteithĩtie we ta friend yake. So Ĩĩ, far. reke ngwĩre mũthuri ũcio nĩ mwega. Reke ngwĩre mũthuri ũcio nĩ mwega. One, one ya mũthuri ũcio. Rĩrĩa ndacokire kũrĩ we rĩ, ndamũcokeire hĩndĩ ĩyo ena ka pressure ga gũtindĩkwo nĩ mũndũ ũyũ na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Na mĩario ĩtakĩrĩ mĩega. So kuga niĩ mũthuri ũyũ ndandeithĩtie rĩ, nĩ andeithĩtie. Nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno, gũkorwo atĩ nĩ mũrata waku na nĩ mũraranĩria twĩ hamwe, kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Tondũ rĩrĩa ndeherire rĩ, nĩ angĩanjikirie nja. Nĩguo? Tondũ mũthuri ũcio nĩ anyendete biũ, nĩ ũrimũ wakwa wa gũbuata mũndũ ũyũ, wa gũbuata mũndũ ũyũ. So mũndũ ũcio gũkorwo atĩ e mũrata wakwa na gũkorwo atĩ ndũgũ ĩyo still nĩ yacokire na ĩkĩrũma, niĩ ndĩ mũkenu. Gĩa kerĩ, o ũguo tũthiĩte werĩ, kũringana na ndũgũ ĩrĩa twĩnayo rĩ, no gũkuma kĩndũ, no nginya gĩthima gĩkunũke. Na ndĩna wĩtĩkio mũnene still, tiga rĩu gũkorwo atĩ nĩ tũrendia kĩama rĩ, na twĩna movement ĩretwo Kumi Bila Break. Twĩ hamwe. Na nĩ tũrauga William Ruto tũmũcokie rĩngĩ nĩ mawĩra ma marĩa Araruta. Arutĩire Kenyans rĩ, na marĩa araruta nĩgetha mamwe mamo marĩa mategũkorwo me marĩku marĩke rĩ. To me, mũndũ ũgwĩtwo William, soon and very soon, I know, ndĩna ngoga onawe ũgakenerera. Na nĩ ũkũgĩa kawĩra rĩu gatarĩ ga kanua. Ndĩ ngoga gũkenerera mũno mũno. Tondũ ngoro-inĩ yake niĩ nĩ njũĩ ndĩ handũ. Yes. No twende mũno tuonete at least ũrĩa Ngaruiya witũ nĩ akinyĩte handũ hana. Ndĩ handũ we. Twathiĩ Sunday twarie nake rĩ, ona wiki ĩyo ĩngĩ twarie nake rĩ, ndĩ handũ ndĩramenya mũthuri ũcio ndĩ ngoro-inĩ yake. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega mũndũ gwĩtwo Castro ta wĩ ngoro-inĩ ya mũthamaki. Yes. Yeah, true, true, true. Hena andũ aingĩ mũno maugĩte Ngaruiya tumeona pastor, tumeona president ameenda JCM, Ngaruiya hata hakuonekana, alafu rĩu tũbica rĩu mũgeithanĩtie tũkĩambĩrĩria kumĩra. Nĩ ũronete kĩrĩa comment icio na post icio cia kuga Ngaruiya hata wajaonana na president? No hakwĩra. Nĩũĩ andũ mendaga rĩrĩ, andũ mendaga mĩnyonyo yao. Na nĩ mĩega. Ĩni, niĩ rĩ, mũthamaki rĩ, ona matikĩgere na kũu nja tũkĩmũtũngĩte na kũu ndege-inĩ. Ĩni. Aya, aha. Ĩni. Icio no anga makĩũĩ. Matiũĩ. Ona niĩ ndakĩmenyera haha. To nginya maũndũ mothe kamera-inĩ. Aca, ningĩ JCM rĩ, nĩ kwa mũndũ wĩtagwo Bishop Ben. Twĩ hamwe? Wa JCM. Nĩ kũrĩ mawatho makuo, nĩ kũrĩ maũndũ makuo. Okay? Na niĩ ta mũrata wao rĩ, na mũndũ wanathoma kuo rĩ, na mũndũ wanakorwo foundation yaku ĩgĩakwo nĩ ndĩmĩũĩ mũno rĩ, niĩ ndĩ sawa mũthenya ũcio warĩ wa ageni. Yes. Na mũndũ ũrĩa warĩ mũgeni nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya. That day. Twĩ hamwe? Na nĩwe wagĩrĩirwo gũcaina, ti Ngaruiya. Niĩ ndĩragĩũkĩra kũ? Ithuĩ twahorerete harĩa na Martin wa Janet. Ndaigua Martin anjũria, tũratambũrwo. Tũgũtambũrwo gũkũ. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, harĩa gacũmbĩrĩ rĩ, Nĩ ũrona Ngai. Martin harĩa gacũmbĩrĩ, ngĩigua Bishop auga atĩrĩ, Ah, niĩ hĩndĩ ya Boniface ngĩmenya hau hau hatirĩ handũ tũngĩtambũrĩrwo. Ngĩigua Bishop auga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrĩ andũ metagwo Gen Z. Ah, ngĩigua maugĩrĩria ngĩmera Martin hau Bado. Tũtingĩtambũrwo. Ngĩigua agweta Alice, Mheshimiwa Rais, Sunday ilikuwa tulikuwa na Mheshimiwa Alice Ng'ang'a. Ah, ngĩra Martin ona hau tũtingĩtambũrwo. Hau nĩ Alice. Tũikarangĩte rĩ, ngĩigua agweta hii kanisa ni ya watu Wote. Wote. Ngĩra Martin, Ũkĩmenya hau nĩho tũrĩ. Rĩu nĩ hau watu wote. Nĩho tũtambũrĩrwo. Nĩho ngĩra Martin no igua hau rĩu twagwetwo. Wewe si wewe ni mtu yote. Ya, sasa wewe Martin Janet, wewe ni mtu Yote. Na hii kanisa ni ya watu wote. Rĩu no ũngiuga tũtiatambũrirwo? Ya gũtirĩ. Ĩĩ nĩ twagĩtambũrirwo ithuothe kũu. Tulitambuliwa, tulitambuliwa, sisi tulitambuliwa, ĩtagwo gũtambuliwa. Ithuĩ nĩ twatamburirwo. Kutambuliwa. Kutambuliwa. Sisi tulitambuliwa, tulitambulirwa, sisi tukatambuliwa. Kabisa. Yes, koguo mũndũ uga tũtiatambũrirwo, sisi tuko sawa. No nĩ twagĩrĩirwo tũikarangĩte nyingĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ rĩu tondũ twahota gũkĩgwa tũkĩigua Kogi investor. Rĩu haha ti harĩa Kĩmani wa Icũng'wa arũgama? Na arũgama ũkamenya rĩu hau nĩ anasiasa na rĩu wewe ũkĩrĩ o hau. Ona Kogi arĩ mũthiu. Kogi Kogi we nĩakĩgwetetwo nĩ Bishop ĩ. Ta mũrata wake ĩ. Na no mũrata witũ ĩ. No na Kogi ndionete rĩu handũ hangĩ kũheo kwaria. No mũthenya ũcio favor ya Ngai ĩgĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩmani wa Icũng'wa akĩmwĩta. Agĩta Kogi. Kanda ĩyo nayo reke ngwĩre ha kwaria nĩ ũĩ kwaria. Fiti. Ah, nĩwona mũthuri ũcio kwaria. Aneo harĩa anereirwo kamweke. Ĩĩ ĩno nĩ wambĩrĩirie ũhoro wa wa ithatũ. Ĩni haha hoyagĩra kĩrĩa ĩĩ jeshi ithatũ. Ĩĩ ithatũ. Tũikarangĩte nake rĩu Kĩmani arĩkia agĩta wa matangi eta wa matangi nake wa matangi reke nake sijui what eta wa matangi reke ngwĩre. Ĩĩ Kĩmani tiwe wetire wa matangi. Wa matangi nĩwe wetire Kĩmani. Nĩwe wokire handũ ha Kĩmani. Githĩ tiguo? Kĩmani Kogi nĩwona nĩ mũndũ mũnene. Ũmenye after wa matangi Nĩ Kogi. Nĩ Kogi. Kogi nĩwe wĩ igũrũ. Ĩĩ Kogi nĩ Na mũndũ Kogi mũnene. nĩwe wĩtĩirie andũ mbia by the way. Nĩwona nĩetĩirie mũndũ ũgwĩtwo mũini ũyũ wĩtagwo atĩ Njerũ Njerũ Thĩga. Thĩga. Mirioni hau. Nĩguo ndĩrakwĩra igĩrĩ. Rĩu arahamba hanini rĩu mirioni ithatũ. Wanyita? Nake president arũgama rĩ, ĩ arakĩra Ithatũ mũthuri o nĩ mwaka. ithatũ o mwaka, ithatũ o mwaka. Rĩu akiuga ithatũ rĩu Kogi ithatũ na mbia ciumĩte he mũndũ wĩtagwo Kogi. Kogi. Koguo Kogi atuĩka senator no gũthiĩ thirikari-inĩ gũtwĩtagĩria mbia ta Kogi aikari a Kiambu. atuĩka senator wa Kiambu arĩtwĩkagĩra ũguo etagwo investor Kogi. Na kwanja arauga wega nĩ ũndũ wa kwenda kwanyu. Na Na kwenda kwa Ngai. Na kwenda kwa Ngai. Nĩ niĩ senator. 2027 nĩ niĩ senator wa Kiambu. Wow, nĩ mwanake mwega nĩ tũmwendete mũno. Nĩ by the way, nĩ oĩ gwĩtĩria andũ ake mbia. Yes. Nĩ oĩ gwĩtĩria andũ ake mbia. Koguo Mũtũme handũ agwĩtĩrie. No ikuma. Yes. Ona niĩ ananjĩtĩria. O anagwĩtĩria? Ananjĩtĩria. Kogi nĩ mũndũ mwega, Kogi nĩ mũndũ mwega. Mũndũ mwega. Anetĩria andũ aingĩ kwanja andũ a kĩrĩa andũ megwĩtwo a contact. Kogi, Kogi ni mtu mzuri. Kogi nĩ tũkwendete wĩ mũndũ mwega na wĩ njamba. 2027 ndĩrahoya gĩtĩ kĩu gĩa Senate Ngai akũhe. Kabisa. Na niĩ Ngai ahe gĩtĩ Niĩ kĩu. ũramenya ndĩ wa Kiambu, kura yakwa O nĩ Kiambu? enayo. Bas. Kura yakwa Kogi enayo. Tũrĩ o hau mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa. Nĩkĩ gĩatũmire ũtue matua ma rĩrĩ ũkarũgama we, we nĩ tũkũĩ kwanyu nĩ Limuru Oh. Me, ũrereirwo Limuru kũringana na story yaku nĩ tũthikĩrĩirie watuire matua ma gũthiĩ Subukia nĩkĩ ũrũgame ta mũmbunge wa Subukia Gwitũ nĩ Subukia. Eh, Yes. o ti Limuru Gwitũ nĩ Subukia andũ etagwo Arash. Ehe, Yes. Subukia. eh. My dad ahunjagia kũndũ gwĩtagwo Limuru kwambĩra. Ah, kũu koguo nĩ kũhunjia Kũu nĩ wĩra. Ah, hau nĩ twanyita wega Twĩ hamwe nĩkuo ahunjagia na nĩkuo mena mwendwa wake ĩ mami witũ mathire tondũ mũgĩkũyũ augire ngoro ya ngoro ya mũndũ ĩkoragwo harĩa indo ciaku irĩ. So maũndũ make mothe ma kũhunjia mawĩra make my dad nĩ Limuru. Twĩ hamwe? No rĩu kĩhumo onake gĩake nĩ kũndũ gwĩtagwo Subukia. No Subukia. Subukia nĩkuo mũciĩ. Itũra rĩtagwo Arash. Wanyita? Subukia, Arash farm. Rĩu ũngĩona Arash, Arash rĩ, nĩ haha rĩu ũgĩikũrũkĩra Subukia town. Wanyita? Na no he bara ĩrĩa ya gũthiĩ Shrine. Koguo mũndũ wa Catholic, bara ĩno mũtonyagĩra mũgĩthiĩ Shrine. Rĩu ĩ hau, hau hau, andũ acio arata akwa nduthi makoragwo hau, morie kwa Ngaruiya, nĩmegũkuonereria kwa Ngaruiya. Nakuo mwena ũyũ ũngĩ mũkĩra bara, nĩkuo kwa mũndũ wĩtagwo Salim, Salim Junior, Mighty Salim, na nokuo gwa Sarafina Salim, na nokuo kwa Joe Salim, na nokuo gwa Kanaite, no getagwo Kajei Salim, Twĩ hamwe? Mwena ũyũ ũngĩ. So rĩu niĩ kũu gwitũ rĩu rĩu nĩ Thubukia. Ũrereirwo kũu Na ũgakũrĩra kũu kũu. nĩkuo rĩu nginya nginya kũmathĩĩra gĩthĩi kĩa mũtu. Kũrĩa Subukia. Kũrĩa Subukia nokuo nginya kũina macakaya ũtukũ. Gũtirĩ mũndũ wa Thubukia I think ũtanjũĩ. Tondũ mũndũ akĩmenyekanaga mũciĩ. So gwitũ nĩ Thubukia. Yes. He hĩndĩ ndonire rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, he hĩndĩ ndonire kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũgĩtuĩka na nĩwona we nĩ ũragweta matũra ma kwanyu kũu nĩ kwanyu, ta rĩu niĩ gwitũ nĩ Eldoret no ngwĩre nginya kwa Ruto no ngwĩre kũndũ guothe, ngĩona kaũndũ kara trend kũrĩa nenda-inĩ atĩ ndũĩ matũra mothe ma Subukia, ndũĩ ward ciothe cia Subukia na ũrarũgama Gwĩka mũmbunge. gwĩkaga ũguo ĩ, mũndũ agĩetha contact rĩ, gũtirĩ mĩnyonyo ũtangĩka. Actually ona korwo rĩu tũraria ũhoro wa ward ikũmi na ithano rĩ, no ũkĩriganĩrwo. Twĩ hamwe? No ward cia Thubukia nĩ ithatũ, mũndũ ũgwĩtwo Castro. Only three wards. Ĩ? Ward ya mbere ĩtagwo Thubukia, nĩyo itũ. Ward ya kerĩ ĩtagwo Waseges. Twĩ hamwe? Ward ya gatatũ ĩtagwo Kambasi ward. Ũngĩkĩrigwo nginya nĩ matũra na tongĩkũhe matũra ikũmi ngũhe kũndũ gwĩtagwo Mĩhang'o, ngũhe kũndũ gwĩtagwo Kĩboronjo. Twĩ hamwe? Ngũhe kũndũ gwĩtagwo gwa Kahiga, ĩ ngũhe kũndũ gwĩtagwo Kĩanda sana, ĩ nĩ tũtwaranĩte? Ngũkĩre kũndũ gwĩtagwo Maombi, ngũkĩre kũndũ gwĩtagwo Cũrai, kũrĩa maĩ marĩa ma ndemu mathereririe andũ, ĩ he gatũra kagetagwo ka Hanji, twĩ hamwe? Nĩ tũthiĩte? Ndũkĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Gĩthioro, ĩ no ngũtarĩrie matũra macio mothe ma kũndũ gwĩtagwo Thubukia. Aikia a kura a Thubukia arĩa maikagia kura nĩ 53,000. No ngarĩ handũ ndĩrathoma? Aca. Twĩ hamwe? Kũndũ gũgwĩtwo Thubukia, ĩ thĩinĩ wa wondi ici ithatũ, ĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa gwa Kalenjin nĩkuo gwa Seges. Twĩ hamwe? Kwĩna Kalenjin nyingĩ ona gũkĩra Gĩkũyũ Gĩkũyũ. gwa Seges ward. Wanyita? Woka Thubukia Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ, no kwĩna kabira ingĩ tũtukanĩte ithuothe. Kwĩna Baluya, kwĩna Kalenjin, kwĩna andũ metagwo megwĩtwo Waria, kwĩna mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mũbaruya. Thubukia town kwĩna kwĩna kwa Njaruo. Actually Njaruo nĩ nyingĩ mũno makanika kũrĩa na wanabiacara. Ĩno nĩ Thubukia. Woka kũndũ gwĩtagwo Kambathi, Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ. Ĩ no nacio Kalenjin still no nyingĩ kũndũ gwĩtagwo Kambathi. Twĩ hamwe? Na nĩkĩo ũiguaga ngiuga, nĩkĩo wonaga ngĩng'eng'ana thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũmbunge, tondũ thĩinĩ wa wondi ici ciothe ithatũ, angĩkorwo wĩikia wa kura nĩ 1,153 kana na igĩrĩ, nĩ kuga ndĩna kura 20,000. Ĩ twĩ hamwe? Wĩ thĩinĩ. Kana 19 ndĩ thĩinĩ. Nĩtũrathiĩ wega? Thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Subukia. No rĩu mũndũ rĩu wa atĩ ndiũĩ wondi rĩ, nĩ kũnyitithania anyitithanirie. O ũguo tũraria, agĩtinia na akĩnyitithania nĩgetha nyonekane atĩrĩrĩ, atĩ kũndũ gwĩtagwo Subukia ndiũĩ wondi. Koguo ti atĩ ndingĩrigwo nĩ wondi ithatũ ona harĩa ingĩkorwo ona harĩa ingĩkorwo ndĩ bara ĩhana atĩa rĩ, ĩ ona harĩa gũkĩragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wamunya ndirĩ mũthomu rĩ, ĩ ndirarega ĩ, no wondi ithatũ rĩ, ndingĩkĩrigwo nĩ wondi ithatũ cia Thubukia. Twĩ hamwe? Ndingĩrigwo nĩ atĩrĩrĩ, gwitũ Thubukia rĩ, hakinya nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthomo rĩ, twĩ thutha. Ndingĩkĩrigwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Thubukia rĩ, hakinya nĩ kĩndũ gĩtagwo mbia cia youth, tũtiũĩ kũrĩa mũmbunge atwaraga. Twĩ hamwe? Ndingĩkĩrigwo nĩ atĩ kũndũ gwĩtagwo Thubukia rĩ, hakinya nĩ maendeleo ma thirikari nene rĩ, gwitũ Thubukia twĩ thutha. Twĩ hamwe? Ndingĩkĩriganĩrwo atĩ Thubukia gwitũ rĩ, thitima rĩ, 60% matirĩ thitima. Mũno mũno gwa Seges. Matirĩ thitima. Monaga na maguta ma tawa. Twĩ hamwe? Ndingĩkĩriganĩrwo atĩ kũndũ gwĩtagwo Thubukia rĩ, gwitũ rĩ, nĩkuo kũrĩ talent iria nyingĩ mũno. Ciĩgiĩ nginya ũhoro wa mĩbira, aini, Thubukia itũ aini mahana ũũ, Mũgagaca ona nĩyo yatongoretie. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũkeyũkĩrĩria njũkĩrĩria wĩyũkĩrĩrie rĩ, hatirĩ support ũra support wo rĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge, na talent na obici ya mũmbunge nĩ itwaranaga mũno. Gũtirĩ mũndũ ũra support talent citũ cigaikũrũka, talent citũ cigaikũrũka. Tũratwarana wega? Ndingĩriganĩrwo kũndũ gwĩtagwo Thukia nĩkuo kumaga nyanya ĩrĩa njega. No nĩ tondũ wa gũkorwo mũmbunge ndekĩrĩire ũhoro wa ũrĩmi rĩ, ĩgakorwo ũrĩmi witũ wĩ thĩ. Nginya mboga, nginya waru, nĩ kũndũ ũrĩmi wanakorwo ũgĩtongoria. Ndingĩriganĩrwo gwitũ Thubukia rĩ, sewage rĩ, cia cioro cia gwitũ rĩ, reke ngwĩre, nĩ kũndũ kũmwe ũngĩkora kwĩna ũgwati mũno wa mũrimũ, tondũ tũtirĩ sewage. Ĩ ta ũrĩa rĩu ũiguaga atĩ Gĩthũrai 44 sewage ciothe he kũrĩa ciroretio, wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nakuru town kwĩna, ndũranyita? Gwitũ gũtirĩ. Barabara cia gwitũ, barabara cia gwitũ, na by the way njokerie mũndũ ũgwĩtwo, niĩ ndirĩ mbara mũno na mũmbunge, ngwetaga fact, no he handũ arangũthire. Niĩ nĩ njũĩ kũgũthagũtha, nĩ ndĩrahetwo nginya barabara cigana ũna cirarĩ ciũke ciĩkĩrwo maramu. Barabara ya gũthiĩ kuma ha Isabella, gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũmũi Primary, gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo kĩndũ gĩtagwo kĩganda gĩa Subati, gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo gwa Kahiga, na ngoka nginya na contractor. No mũthenya ũrĩa tuokaga niĩ ũtukũ ũcio itinga rĩaraire kũu. Ĩ. Rĩkĩruta wĩra. Rĩkĩruta wĩra. Eh, kuma kũrĩ mũmbunge wa kwanyu. Kuma kũrĩ mũmbunge hau nĩ wekire wega. Tondũ niĩ ona ngĩrehe contractor rĩ, ĩ kũndũ kũu rĩ ndamũrehaga nĩgetha barabara ĩyo ĩtige gũikara ũguo ĩikarĩte nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa andũ akĩ athubukia. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga niĩ ũngĩka wega niĩ ndirĩ mbara niĩ ngũkaga na support wĩra waku. O contractor ũyũ rĩ athiaga barabara ya kũndũ gwĩtagwo mĩhang'o. Ĩ niĩ tũthiĩte rĩ twakorire barabara nĩ maramu ĩraitwo. Andũ a mĩhang'o makena rĩ gũikũrũka nginya nakũu kĩanda rĩ niĩ ndĩ sawa kana tiguo tondũ tũretha wagĩrĩru na ona gĩtĩ gĩkĩ ndĩretha nĩgetha ndigĩre thubukia itũ nĩ yarũngara. Kũrũngara rĩ nĩ kũu barabara ya mĩhang'o ĩrekĩrwo maramu. Nĩguo kũrũngara rĩ nĩ kũu barabara ya kuma kũndũ gwĩtagwo eh, ha Isabella gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo eh, gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Momoi Primary gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo eh, kĩganda gĩa Subati kwambata nginya gwa Kahiga ĩngĩthondekwo wega na yagĩre na ĩnyoroke rĩ niĩ ndirĩ bara na ndingĩkũhũra twĩ hamwe gũka kũndũ gwĩtagwo eh, kuma ha Kahiga gũikũrũka ũthiĩte ta ũrathiĩ na Curai ĩ barabara ĩyo nĩ ĩitĩrwo maramu niĩ ndingĩhũra mũmbunge kabarabara kau nĩ kega harĩa weka wega rĩ niĩ nĩ ngũkwĩra nĩ weka wega no haha mbia cia yuthi rĩ tũticionaga tũtiũĩ ithiaga kũ na irĩagwo nũ Ĩ? Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na ona ũgĩkaga wega rĩ barabara ici rĩ harĩa nyingĩ ũrahĩtĩria e barabara ici ũreka wega rĩ nĩ gũkorwo atĩ wĩra ũcio ũmwe wao rĩ ndũrarutwo nĩ anake a Thubukia. Ĩ? Ndirĩ na ũma. Ĩ nĩguo. Ndirĩ na ũma no anake acio marathondeka barabara icio ti a Thubukia. Ingĩra mũmbunge he anake a Thubukia wĩra nĩgetha onao mekĩre kĩndũ mũhuko. Kana ti ũhoro wa ma? Ĩĩ biũ. Githĩ ti ũhoro wa ma? Kũu nĩ kwĩrĩga transformer ĩmwe kũra. Ĩ ngĩmethera. Nĩ kwĩrĩga ĩngĩ kũiywo ngĩmethera. Twĩ hamwe? Nĩ njĩrĩga gwĩka kĩndũ gĩtagwo medical camp kũndũ gwĩtagwo Araci itũra ritũ. Hĩndĩ ĩrĩa twekaga kũririkana kĩrugũrio, mwĩtaga kĩrugũrio ĩ kĩa mami. Nĩ wanyita? Andũ a cukari ndawa tũhũ, andũ a pressure ndawa tũhũ, kĩndũ gĩothe mandagĩtarĩ na mũrĩhĩire mathibitarĩ makĩria ma 20 kũu kwaria nao kuma Nairobi moke nginya Thubukia makĩmathondeka tũhũ. Kũndũ gwĩtagwo Kambathi eh, medical camp ngĩmarehera tũ tondũ niĩ manifesto ciakwa manifesto ya mbere nĩ ũgima wa mwĩrĩ twĩ hamwe manifesto yakwa thĩinĩ wa thubukia na arĩa maikaraga makĩũragia manifesto ciakwa nĩ ngũikara rĩu ngĩmahutagĩria kamwe kamwe manifesto ciakwa thĩinĩ wa thubukia nĩ ũgima wa mwĩrĩ gũtirĩ ũndũ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũndũ gwĩtwo Castro ta wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩguo manifesto ya kerĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Thubukia nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthomo Ĩ, gũtigĩrĩra gĩthomo gĩa gwitũ tũtũraga thutha gĩgĩũka atĩa mbere ona korwo ndiathomire ngĩkinya kũu mwĩciragĩria kana kũu wa Mũnyĩrũga no no nginya kana nĩ ngakinya rĩ na ndiũĩ ũrĩa gũgathiĩ tondũ Ngai no agĩteithagia mũndũ agagĩkinya rĩ na nĩkĩo kĩa mũndũ nyingĩ gũgĩkĩrĩra gũgĩkinya kuo rĩ na Ngai agĩkũhe mbia cia kũhota gũgĩthoma rĩ manifesto yakwa ya kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthomo na gĩthomo kĩranindi maũndũ merĩ tu Castro kwĩiguithania na arimũ twĩ hamwe arĩa mena ũhĩgĩrĩru wa gĩthomo nĩgetha tũmenye thĩna rĩ ũkoragwo wĩ kĩ twĩ hamwe manifesto ĩngĩ ya gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo eh, kĩndũ gĩtagwo ũgitĩri security thĩinĩ wa Thubukia ta rĩu kũranyitirwo mũndũ wa DCI, mũndũ wa DCI ĩ mena bangi ũngĩhotekeka atĩa mũndũ wa DCI ĩ nĩwe wĩna bangi Cia kwendia. Cia kwendia. We. Thĩinĩ wa Thubukia. Twĩ hamwe? Tondũ nĩ gũbatiĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Gwitũ wanaigua mbũri ciyĩtwo kũrĩa Thubukia, kũrĩa kĩanda sana, kũu gwĩtagwo gwa Seges ward nakũu kĩanda, ciyĩtwo. Gwitũ borithi ya Thubukia town ona tigana na Kambathi, ona tigana na kũndũ gwĩtagwo Kĩrengero, ũka Thubukia town, mũtingĩhingĩrwo mũrĩ andũ atano. In Subukia. Twĩ hamwe? Thubukia ĩyo kaborithi kau, no ta kaborithi njuge gacero kau, ti kuga ndĩrakiuga andũ mahingĩrwo ĩ, no nĩ ya bata mũno ĩho. Nĩ ũhoro wa ma? Tondũ nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna ũgitĩri na security njega ya aikari a kũndũ gwĩtagwo Thubukia. Nĩ ũhoro wa ma? Kĩndũ gĩtagwo manifesto yakwa ya gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũgitĩri. Ũgitĩri, yeah. Wa kũgitĩra andũ aitũ a Thubukia. Twĩ hamwe? Manifesto ĩngĩ nĩ gũkĩria talent cia andũ ethĩ thĩinĩ wa Thubukia. Na thĩinĩ wa talent rĩ, toho gũkĩmethera mawĩra andũ aya gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ twahota kũnyitia mawĩra ma gwethera andũ aitũ a Thubukia talent ciao ta athaki a mĩbira macemanagia Subukia Primary every Sunday na arĩa angĩ na kũrĩa kĩanda na arĩa angĩ kĩharo gĩa Kambathi na arĩa angĩ na kũrĩa Cũrai. Ũranyita? Andũ acio gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, athaki a mũbira rĩ, ingĩka atĩa thiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombatha, njemanie na mũmbunge wa Mombatha, ndĩmwĩre timu ĩno yakwa ya Thubukia no nyende ĩthake na athaki aku a Mombatha, na mũtigoke gwakwa mũreke ndehe andũ nginya Mombatha. Koguo mũthenya ũrĩa ngamatwara rĩ, mwanake ũyũ na nĩegũthiaga kũnyua kĩraikũ kana kũnyua thigara na njohi na nagũkũ, mũndũ ũcio nĩagakena mũno ndĩmũtwarĩte Mombatha. Aingĩre haha, aingĩre SGR, athiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombatha, athiĩ akome, atinde mũthenya ũyũ, mũthenya ũyũ ũngĩ mathake mũbira, mathaka mũbira mahote, mahota ningĩ hwainĩ ma celebrate, mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ matinde magĩthambĩra kũu maĩ-inĩ. Mwanake ũyũ agĩcoka thĩinĩ wa wiki ĩyo rĩ, agakorwo mũtwe wake nĩ ndahota kũmũteithia. Na no korwo rĩ mũico rĩ, nĩwe ũgecokia kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Twĩ hamwe? Thĩinĩ wa manifesto nyingĩ mũno iria ngũikara ngĩkũheaga, tondũ mũndũ ndakĩrutaga kandi ciake ciothe, nĩ ũtigagia kare. Nĩgetha acio angĩ matikahũthĩre. Nĩgetha matikae gũkahũthĩra. So, na gũtigĩrĩra atĩ iganda iria ciĩ Thubukia nĩ ciagĩa na hinya mũingĩ mũno. Ta kĩganda gĩtagwo Subati kĩu ndĩrakũgwetera. Kĩganda kĩu wũi, reke ngwĩre, gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe wĩ Thubukia yothe ũtarĩ wagĩa mwana kana mũciari wanandĩkwo kĩganda-inĩ kĩu gĩa kũndũ gwĩtagwo Subukia. Kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩa bata kĩrĩa gĩbatiĩ gũkĩria kĩganda, gũkĩria kĩganda kĩu gĩa kũndũ gwĩtagwo Subati. Ũrĩmi wa iria thĩinĩ wa Thubukia, iria ritũ gũkĩria kĩganda kĩ harĩa kĩa iria Ũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo mĩhang'o, ũgĩthiĩ na Nyahururu ũhĩtũkĩte bara-inĩ ũkĩona mwena ũyũ, wanyita? Gũtigĩrĩra kĩganda kĩu nĩ kĩandandũrwo, ĩ kĩu kĩa iria atĩ nĩ gĩateithĩka. Andũ arĩa aigithia a Thubukia, kũrĩ itonga nyingĩ mũno, no ta Maka Castro, itonga ici citũ ciothe, maigithagia Nyahururu indo ciao, maigithagia kũndũ gwĩtagwo Naikuru indo ciao tondũ nginya bengi gwitũ gũtirĩ. Aya. Mũtirĩ bengi? Ithuĩ tũtirĩ. Tũtirĩ bengi. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwagĩte bengi rĩ, nĩ kũraga ũtonga ũngĩtũma investor oke. Nĩguo ethe kamũgũnda kũu kana akombore handũ aige kĩbiacara. Nĩguo? Indo ta icio nĩcio tũbatiĩ gwetha na no kwaria na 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 atongoria ene cio ĩ ũmonithie income nĩ ĩroka twĩ hamwe okorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo college ĩ ndĩrarĩ mũcemanio na mũrata wakwa eh, mwene Deakin College ĩ ndamũtaragĩria ũrĩa angĩiga ĩ cukuru ĩyo kũndũ gwĩtagwo Thubukia. Ndĩna mũrata wakwa wĩtagwo Petans, ĩ no Petans College. Twĩ hamwe? Nao ndĩraragia atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka tũteithie ciana citũ kũgĩa na college ĩyo thĩinĩ wa Thubukia. Nĩwona? Nĩ gũteithia Thubukia itũ na nĩkĩo ndĩrahũthĩra nyitithanĩtie indo icio ciothe ndĩciĩkĩrĩte thĩinĩ wa bahasha ĩmwe gakabu kamwe rĩ, ngauga Thubukia ĩrũngare. Thubukia ĩrũngare. Tũkĩrĩkĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ngaruiya Junior, rĩa mũico ndonire kuma Gachagua auga ndoĩ gĩthũngũ, waringithirie gĩthũngũ nginya gĩkiuma mũtwe wa cũkũra, rĩu cũkũra araria gĩthũngũ. Nĩwona kuma waria gĩthũngũ, rĩu nginya cũkũra ya Nairobi araringithia gĩthũngũ. Reke ngwĩre, gĩthũngũ nĩ language. Twĩ hamwe? Gĩkũyũ nĩ language. Gĩthweri nĩ language. Kĩmathai nĩ language. Twĩ hamwe? Na ndũkanetindĩkĩrĩrie na kĩndũ kĩrĩa ũtoĩ. Na kenagĩra kĩrĩa ũĩ. Sudi nĩ mũrata wakwa. Ũraigua arĩtie gĩthũngũ kũrĩa? Aca. Ngũhe ũhoro. Gũtirĩ injinia mũnene na Sudi waigua makĩmwĩta injinia. Nĩkĩ? Nĩ ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete ateithĩtie andũ a gwake kũrĩa athurirwo. Ti gĩthũngũ kĩrutaga wĩra Castro. Twĩ hamwe? Ti gĩthũngũ kĩrutaga wĩra. Ona ambunge arĩa me kũu ti aingĩ ao moĩ gĩthũngũ. No Ngai nĩ amaheire favor na makĩendwo nĩ andũ ao magĩthurwo. Kĩrĩa ndĩrakwĩra maita 50 rĩ, na nĩ njugĩte ũguo rĩ, aikari a Thubukia maranindi kũrutĩrwo wĩra, ti gĩthũngũ mena bata nakĩo. Twĩ hamwe? Hakinya nĩ gĩthũngũ rĩ, kĩa harĩa hagĩrĩirwo kwaria rĩ, nĩ ndĩkĩũĩ. Hakinya nĩ wabici ndĩranindi gũtonya rĩ, angĩkorwo nĩkĩo kĩrendekana kuo rĩ, nĩ ndĩkĩũĩ. Tũratwarana? Tũratwarana? Kabisa. Hakinya nĩ kĩrĩa kĩo. Ĩ ũyũ nĩ Babu Owino. Ĩ? Babu Owino nawe. Rĩu nĩ Babu Owino na Ngaruiya. Ũyũ nĩ Sifuna. Ĩ? Niĩ ndĩ sawa. Twĩ hamwe? Niĩ ndĩ sawa, niĩ ndiũĩ nũ ugaga ndirĩ sawa. Niĩ ndĩ sawa. No rĩu gĩthũngũ gĩkĩ kĩngĩ gĩa gũkorwo atĩ rĩu niĩ ndĩ mũgĩkũyũ na mĩnyonyo yakwa rĩ, we tigana na gathũngũ gakwa. Aca, onawe gaku tũtiragabatara na hatirĩ handũ tũrĩtie gathũngũ gaku atĩ nĩ tũrakenda gũkamenya. Koguo we ikara na gĩthũngũ gĩaku. What matters is communication. Twĩ hamwe? Communication ĩrĩa niĩ ndĩreka kũrĩ harĩa hagĩrĩire rĩ, ĩyo nĩyo kĩndũ gĩa bata. Twĩ hamwe? No maya mangĩ rĩ, we wachana nayo. Mimi niko sawa. Matiga ndĩna kahoma. My gathũngũ it is mzuri. Very fine. My gathũngũ it is wow. Yeah? You can communicate. And let me tell you, ndũgũkĩona ũkĩona gathũngũ kangĩ kega ta gakwa na kena mũrĩo. Gĩkĩ gĩa kũhingĩra na maniũrũ rĩ, ona inyuĩ mũngĩarĩrio ndagĩka 30 rĩ, nĩ kũnoga mũnogaga. 30 minutes mũkorwo mũnogete nĩ gĩthũngũ kĩu gĩa kũhingĩrwo, ciathire ciaikũrũkire, ũka gathũngũ kahũrũ, gathũngũ gathaka, gathũngũ kena mũrĩo, ona kũgeithania ndũria how are you, ũgacokia Fine. Yes, or I'm good. Nĩguo ona niĩ ndĩrakũruta. Oh, I'm good. Twĩ hamwe. How are you? I'm good. Ũgoka kanyamũ kega. Ũkoria mũndũ atĩrĩ, are you okay? Nĩ ũraigua ta he handũ ndĩrogora? Aca. Aca. Ũraigua ta he handũ ndĩrogora? I'm okay. I'm very much okay. Good, you okay? Yeah. Good. Ke kwĩre niĩ karuĩ. Rĩu ũkamũgatĩrĩria hau. Nĩgetha ũyũ ũgweterie gaka kangĩ rĩ. Andũ me wĩra. Andũ me wĩra. Mũthenya ũrĩa gĩgabatarĩka rĩ, ithuĩ to mũthenya ũgakĩnyita Bibilia. Gĩkĩhĩtithia. No anga hakĩrĩ handũ hakario Gĩkũyũ. Aye. Ithuĩ ti gĩthũngũ gĩtheri. Ndigakiuga hai. Aye. Ngaruiya Junior. Rĩu nginya hau rĩ nĩ gũkĩrigwo. Nginya hau nĩ gũkĩrigwo. No niĩ kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ aikari a Thubukia mateithĩke. Mangĩteithĩka nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Thank you very much. Your parting shot as we conclude. Yeah. Rĩu rĩ, manake ũtonye atĩrĩrĩ, Ngaruiya, andũ arĩa muonaga Ngaruiya ta atangĩhota, let me tell you, what I know, I can make it. What I know, I can make it. Na future yakwa ĩ moko-inĩ ma Ngai, na kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ Ngai, na kũrĩa nyumĩte nĩ Ngai. Ta makai ona haha ndĩ nĩ Ngai ũnginyithĩtie ho. To nginya ũkorwo wĩ mũthomu, to nginya ũkorwo wĩ gĩthũngũ, to nginya ũkorwo atĩ we nĩwe andũ marona weakness yaku, gũtuĩke atĩ weapon ya weakness yaku nĩrĩo itharaita rĩaku rĩa gũthira. Ndũkanetĩkĩre ũguo na ndũkanetĩkie ũguo. Ĩtĩkia atĩ weapon ĩyo marahũthĩra gũkũnina nayo, weapon o ĩyo noyo Ngai ekũhũthĩra gũkwambararia nayo. Ngai amũrathime, ndĩmwendete mũno. Niĩ njĩtagwo Ngaruiya Junior. Amen. Thank you very much. Mwiroreri tukurikiriria hau ihinda riri na niĩ ngũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera video ĩno nginya hau yakinya na ndũrĩ ũra subscribe ũtuĩke wa gũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.